Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Jeremia 14 mũhari wa 17 nginya 22. Rekei maitho makwa maite maithori ũtukũ na mũthenya, na matigatuĩkĩre. Nĩgũkorwo mũirĩtu ũrĩa mwarĩ wa andũ akwa nĩ mũhehenjeku, agathuthwo ũũru mũno, na agatihio itihia inene. Rĩrĩa ndoimagara thiĩ mũgũnda-rĩ, ngũkora andũ moragĩtwo na rũhiũ rwa njora. Ningĩ ndatonya itũũra, ngakora arĩa marwarĩtio nĩ ng'aragu. Nao anabii na athĩnjĩri Ngai macangaga ũũ na ũũ, marigĩtwo nĩ ũrĩa megwĩka. Rĩu anga nĩũregete Juda o kũmũrega? Anga ngoro yaku nĩthũrĩte Zayuni biũ? Nĩkĩĩ gĩgĩtũmĩte ũtũhũre, hakaga kĩhonia? Tũtũire tũcũthĩrĩirie kũgĩa thayũ, no hatirĩ wega ona ũrĩkũ wonekaga. Ona tũgeterera ihinda rĩa kũhonanio, na no kũgegeara gũtheri kuonekaga. Nĩtũkumbũra waganu witũ, we Mwathani, ona mehia ma maithe maitũ, nĩ ũndũ nĩtũkwĩhĩtie. Tondũ wa rĩĩtwa rĩaku, twagũthaitha ũtige gũtũthũra, ona kana ũreke gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa riri waku gĩthahio. Ririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩire na ithuĩ, ndũgagĩthũkie. Nĩ harĩ ngai ona ĩmwe ya maheni ya andũ arĩa matakũĩ ĩngĩhota gũtũma mbura yure, ona kana matu mahote kwĩyuria mbura mo mene? Githĩ we towe ũngĩhota, we Mwathani Ngai witũ? Tondũ ũcio, we nĩwe tũrĩcũthagĩrĩria, nĩgũkorwo we nowe wĩkaga maũndũ macio mothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Tũhonokie we Mwathani nĩ ũndũ wa ũkumio wa rĩĩtwa rĩaku. Tũhonokie we Mwathani nĩ ũndũ wa ũkumio wa rĩĩtwa rĩaku. Na tũkũina ta ũũ. Tũhonokie we Mwathani nĩ ũndũ wa ũkumio wa rĩĩtwa rĩaku. Tũhonokie we Mwathani nĩ ũndũ wa ũkumio wa rĩĩtwa rĩaku. Ndũgatũririkanĩre mawaganu ma maithe maitũ, ta tũtũngie mathaa maku na ihenya. Amũkũhinya tũrĩ ahinyu mũno, amũkũhinya tũrĩ ahinyu mũno. Icokia. Tũhonokie we Mwathani nĩ ũndũ wa ũkumio wa rĩĩtwa rĩaku. Tũteithie we Ngai mwene ũhonokio witũ, nĩ ũndũ wa riri wa rĩĩtwa rĩaku. Tũteithũre no tũhoroherie mehia maitũ, no ũndũ wa rĩĩtwa o rĩu rĩaku. Icokia. Tũhonokie we Mwathani nĩ ũndũ wa ũkumio wa rĩĩtwa rĩaku. Gũcaya kwa mĩgwate reke gũkinye mbere yaku, tondũ wa ũrĩa hinya wa guoko gwaku wĩ mũnene. Kĩgitĩre arĩa matuĩrĩirwo gũkua, kĩgitĩre arĩa matuĩrĩirwo gũkua. Weka ũguo ithuĩ kĩrĩndĩ gĩaku, o ithuĩ ng'ondu ciaku kwĩrĩithĩria. No tũtũũre tũgũcokagĩria ngatho nginya tene na tene, tũtũũre tũganaga ũkumio waku njiarwa na njiarwa. Icokia. Tũhonokie we Mwathani nĩ ũndũ wa ũkumio wa rĩĩtwa rĩaku. Tũhonokie we Mwathani.
ũndũ wa ũkumio wa rĩĩtwa rĩaku. Rwĩmbo rwa Injiri. Kiugo kĩa Mwathani nĩ gĩtũũraga tene na tene, nakĩo kiugo kĩu nokĩo kĩrĩa kĩa ũhoro ũrĩa mwega mwahunjĩrio. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 13:36 nginya 43. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Yesu atigire andũ akĩingĩra nyũmba, arutwo ake magĩthiĩ harĩ we makĩmwĩra atĩrĩ, ta tũtaarĩrie ngerekano ya thawani mũgũnda-inĩ. Nake Yesu agĩkĩmeera atĩrĩ, mũndũ ũcio wahandire mbegũ njega nĩ mũrũ wa mũndũ. Mũgũnda naguo nĩ thĩ ĩno. Mbegũ iria njega nĩ andũ a ũthamaki. Thawani nayo nĩ andũ a ũrĩa mũũru. Thũ ĩyo yahandire thawani nĩ ngoma. Nayo hĩndĩ ya magetha nĩ ithirĩro rĩa thĩ, na agethi nĩ araika. O ta ũrĩa thawani yũnganagio na ĩgacinwo na mwaki, ũguo noguo gũkahana ithirĩro-inĩ. Mũrũ wa mũndũ nĩ agatũma araika ake magacokanĩrĩrie arĩa othe mahĩtithagia andũ na arĩa othe aaganu moime ũthamaki-inĩ wake. Macoke mamaikie icua-inĩ rĩa mwaki, kũrĩa makarĩra na mahagaranie magego. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa athingu nao makahenia ta riũa ũthamaki-inĩ wa Ithe wao. Ũrĩa wĩna matũ nĩ akĩigue. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mahinda maya tũrĩ nĩ maritũ mũno, na andũ aingĩ nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna, na makĩria nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ ũretwo COVID-19 kana Rona. Ona ng'aragu ĩingĩhĩire andũ aingĩ, ona guoya wĩ ngoro-inĩ cia andũ aingĩ. Maya mothe makahotomia ngoro. Na kuma o tene kwanakorwo na maũndũ manarehe nditimũrano ya mũtũrĩre, nginya ingĩ ikarehe gĩkuũ. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, ta ũguo twathoma ũmũthĩ, rũrĩrĩ rũrĩa Ngai ethurĩire nĩ rwathĩnĩkĩte mũno, rĩrĩa Ngai yamaherithirie na ng'aragu, tondũ mbura nĩ yagĩte kuura thutha wao kũremera Ngai. No twaigua nĩ marakaĩra Ngai na magecokera na makoria Ngai ciũria. Na hĩndĩ ĩrĩa ona ithuĩ twaherithĩka na twagĩa na magerio ta marĩa twĩ namo, meciria maitũ nĩ mataranagia na mageciria atĩ nĩ Ngai ũratũherithia na arenda gũtũnina. Rĩrĩa tuona ta Ngai ataracokia mahoya maitũ, na hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhoera thayũ na mabata maitũ na bũthi ona kũhonio, kaingĩ nĩ tũhiũhaga kũmũtetia na kũmũũria ta andũ a Juda atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũtũtihangie ũũ atĩ tũtingĩhona? Na gwakinya hau, kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩkoneka ta gĩtakahinga kana gĩkinyanĩre. No ningĩ ona kũhana ũrĩa kũhana, kiugo kĩa Ngai no kĩo gĩgũtũhe hinya,
gĩtũriũkie rĩngĩ na gĩtũteithie kwĩhanda rĩngĩ. Twaririkana wĩhokeku wa Ngai wa hau kabere, twaririkana ũrĩa Ngai anatũkirĩrĩria hau kabere, tũkera ngoro ihorere tondũ no irĩmũgoca o rĩngĩ. Wĩtĩkia witũ twĩraga atĩ tũthiĩ na mbere kũmatha thayũ wa ngoro. Wĩtĩkia witũ ũgatwĩra atĩ tũthiĩ na mbere gweterera Ngai, na nĩ egũtũteithia na atũhe ũgacĩru wa mũtũrĩre na thiĩ na mbere gũkinyanĩria kĩoneki gitũ. Ona rĩrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩire ta mahinda maya rona agagaĩtie thĩ yothe, kiugo gĩa Thaburi 79 gĩgatũririkania atĩ twĩ ciana cia Ngai na ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo na ũkumio wa rĩĩtwa rĩake, Ngai nĩ egũtũruta mũiyũro-inĩ ũyũ. Ona gũtuĩka maũndũ marĩa tũragerera nĩ marageria wĩtĩkia na wetereri witũ, no tũhote gũcokeria Ngai ngatho ona mahinda-inĩ ta maya ma mĩnyamaro. Na tũgĩcokia ngatho, tuumbũre na kanua atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake, na ndangĩũraga kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na ithuĩ rĩrĩa arutire mũrũ wake wa mũmwe ambwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ. Tũgũkiuga ta andũ a Juda, na tuge na twanĩrĩre na kayũ kanene atĩrĩ, tũigĩte mwĩhoko witũ harĩ we Mwathani Ngai witũ, tondũ nĩwe wĩkaga maũndũ ma hinya na ũhoti. Mũrata wakwa, harĩ Ngai nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Kĩrĩa tũgwĩka no maitho maitũ tũkũbucia o hanini tu, tũtige kũrora rona, no tũrore Ngai ũrĩa ũtũheaga thayũ na agatũhonia na agatwerũhĩria mũtũrĩre. Igũrũ rĩa maũndũ mothe twĩ ciana cia Ngai. Nĩ tũhoe. Mwathani Ngai witũ, we ũgitagĩra arĩa makwĩhokaga na magwetagĩrĩra, tũiguĩre tha na ũtũhonokie ithuĩ ciana ciaku. Twakũhoya ũnyamarũre ngoro citũ na ũcirute gũgwetagĩrĩra mahinda-inĩ me mothe. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai ithe kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko. Wĩtĩkia witũ, wĩtĩkia witũ, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.